Kuringana na ruhonge rwa wendia wa macani gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩruo East African Tea Traders Association kana IATA, kilo ĩmwe ya macani kiumia gĩthiru yakorirwo ĩkĩgũrwo na mũigana wa ciringi 279 gukiringithanio na thogora wa ciringi 267 uria warĩ ho ihinda-inĩ o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Ũndũ ũyũ ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo umanĩte na ũkunderu wa magetha kũrũmĩrĩra riũa inene rĩa mũgaa rĩrĩa rĩakoretwo rĩakĩrĩirie mwaka mũthiru, na kũrĩa mũigana wa kiro iria ciendirio ciaharũrũkire nginya kiro 886,998. Kũringana na riboti ya rũhonge rũrũ, harĩ kiro mirioni 10.9 iria irendirio, no kiro mirioni 10,83,971 irendirio, na harĩa no gĩcunjĩ kĩa 7.9 kĩa macani marĩa matanahota kwendeka. Rũhonge rũrũ no rugĩte thogora ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwĩhanda wega kũrũmĩrĩra ũkunderu wa magetha mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, na ũrĩa ũratanywo gũcũngĩrĩria nyongerera ya thogora. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma arĩmi 560,000 nĩ mamũkĩrire kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 42 arĩ ta marĩhi ma bonathi, na gĩa kunderire na mũigana wa ciringi birioni 2 gukiringithanio na kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 44 iria mamũkĩrĩte mwaka wa 2016. Oho mwaka mũthiru kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa macani nĩ gĩathire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana, kuma harĩ birioni 84 cia mwaka wa 2016 nginya ciringi birioni 78 cia mwaka mũthiru.